Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Njane TV nawe mwiroreri wa Ngatho TV. Muthenya umuthi ningicemanirie na CEO wa Ngatho TV na tondu tutire tweka kaundu nake ndakiuga tukiarie maundu maiganona handu aragikorirwo akionekana arakiaria wega muno na andu marakire respond wega thiini wa interview arakorirwo agikwo na ndakiuga reke tumunyite ugeni guku kwa Njane TV tuko tukiaraniria nake na nigetha tukiigue mataro maria angikorwo agituhe. Muthenya wa umuthi toguo rakiona ya ngemetio ni kambuni ya Joe Parcels iyo niyo ikoretwo ikirugamirira interview ya muthenya wa umuthi. Joe Parcels ni kambuni ya ukui wa mirigo. We hau ukiri na murigo ngienda gutwarirwo handu fulani thie haria Play Store download app ya Joe Parcels na no ukorwo ukihota gutuma mirigo iria ungienda gukorwo gutuma. No ugitume na nduthi angikorwo wina gathimu wakigura na ni urakienda gagikinyirie muciari waku mucie no ugitumane na ona ningi kana ni urakienda guthama no wethe Joe Parcels nimeguguthamia. Ni tutagwo Njane ake introduce mundu gugitwo Ngatho TV. Ngatho TV. Ohoro waku mwega biu. Ni ukigeithia roreri aku kamwira tukiambiririe interview ya muthenya wa umuthi kana ndereti ya muthenya wa umuthi. Okay, horo roreri Ngatho TV oromwe na Njane TV. Yes. Ni amarito makwa jitikaga ta mso kuria kwa Ngatho TV. Na ni tumahoya na gitio Jeni aiko urerora we hau na do subscribe ite make sure that you subscribe na ningio comment Oliver uka comment kanini na tukwiraga kaingi muno ati go subscribe ni free utire kindu gira go cost mothe ndio kwenda atwariririo oro ake tondu maundu ni maingi apotige ha ndakwonire ikitwo interview na reke ngwira ni kora umaga mwaki. Okay. Na eroreri ni maragikorwo makiheana feedback na ndirakiuga na tondu Ngatho no muratari ni ndimwitaga Ngatho ni ndimwe mso na tondu Ngatho ni murata wakwa tani turore tuone kana ni ugituhe uhoro no umuthi ni ukucunga miario cucu itu ni arerorera kuria mwena wa Gatundu. Okay. Na cucu ungi witu kuria mwena wa Juja Gacororo na baba na mami ni marerorera Ngatho kaba kwiaria. Mami witu Murang'a ni arerorera. Okay. Etagwo nyina Agitahi na mami witu mwena wa Juja kundu gwitwo Shaba ni arerorera etagwo Ajese na mami aingi atia ni ndi wa mami eri. Okay. Ngai ni anyetete na baba mundu gwitwo Njane ni arerorera. Ndaguthaitha Ngatho TV cunga miario. Okay. So umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa ihiko. Okay. And thiko ici ni irathukana gugathukana. He rugano rwa mundu gwitwo Elias na mwendwa wake rwarurega kuhanika. Yes. Wiki cigana na hituku. Yes. Ni ashirika kuria kwa kanitha wa JCM na tugire kanitha ruga crucify reke mundu oerwo mahitia make niguo. Tugikiuga Elias ni gukirikana ni akorirwo agitecanga mutumia wake na kahiu maita megukinya 10 na kindu na mundu gwitwo Sarakabu andu acio makoretwo mari thiini wa online kana mari social media ni muno ni ahuri biacara guku bururi-ini na ni moikaine muno. Okay. Makoragwo na kambuni ya etagwo atia ni ya ugendi kana ni uceria whatever iyo sasa inaitwa Bonfire. Nturakiona makiri na maundu maingi we na ti mega na ihiko ingi tungikorwo tukigweta haha na ni tukuhoya ati ihiko iria cikoretwo ci thiini wa station ta icio Ngai ni akumateithia na makorwo makigia na solution na nigetha ihiko ciao cikorwo ci cia kurugama mahoya maitu ithui ni ihiko cirugame kana atia Ngatho niguo. So imwe kwa imwe tukwariria niki kiratuma ihiko cikiharaga ni githemba kiu niki kiratuma andu marue na ngwihoka mwiroreri atha tukikorwo tukirikiriria tungikarikiria mwiroreri nya gukorwo athoma maundu maiganona. So na nyambe therie nona gwiciria
to hiko icio ni hari nyingi iria maybe cikona kuu na kuu thi kuri andu aria matoikaine you know na tukiaria uguo Jane ni tukuga we muhiku na ni ndari muhiku so we are talking this out of our experience you know eni riu ri matigakiga tiriru aya ni amaratara experience yao cieko I was married for 5 years. 5 years? Yes. You are married for 5 years? Yes. My lord, I wonder. No kiona ko kihiuka goko ana ndungikirwa anyway riu ri first of all ni njuge ni uria mukwenda guikarania niguo yes reke twambiririe na hau ni uria kwenda ni inyu mwibangaga inyu murieri niguo ni inyu mudecidaga uria mukwenda guikarania no reke tucoke na hau kabere ni gukoragwo na andu magereire traumas thiini wa muturire angikorwo kwanyu wona ukirwo ri ugecirio na kuria wathie gubatie kurwo mentality yaku ugo niguo ihana so I feel ginya ma trauma mau ma tene ri ni mara affect ihiko ginya thaa ici wangikorwo kwanyu kwari gwatura kunyuagwo njohi you know ugeciria we muthuri utanyua njohi ucio tu muthuri but nie ngwire ni hakwa nderetwo kuri akurino like I used to admire the marriage ya mom na daddy tucaite tuciana nyingi na you can imagine they wa kanana so na ndi ndona mom akiroa since I was born until gay umaru gay karia ndune ndatwire nderireirie muno gutura kihiko-ini tondu ona ngigira kihiko ni tikugeria ndageragia hani ndamurite ndina mind ya ndenda giture ta kia mami wito you know na ningi mwana wakwa kure na baba na mami hau I was daddy's girl until today so ni ndenda mwana wakwa kure na wendo ucio wa ithe uria nie ndonire ti kwenda mundu endaga reke njuge uguo na gutire mundu ukiraga rucini akauga ni ndenda kihiko ndenda kuhika mwaka umwe ndenda kuhika ngie mwana ndeyeherie ndeikarie o mundu okwa mind yake settled ndenda guikara muturire wakwa wothe na mundu uyu ndenda gwika o ni ngumiriria tho makiuga atumia neo makaga mozo ni yake na moho make ara muthuri ni agwaka no riu ri tuge riu ta thici njane no uga ni mutumia wakaga mucii to take example ya mundu ucio mutumia uroragite magirwo moko hau no nawe no ucoke wake mucii waku bado nie hede you know tuega ni wakaga riria gwakinya physical ri kaguru ndeithia niguo kiura ruga so nie ndingi advocate ati riu mutumia ahurwo kana muthuri ahurwo swezi takaigo no ni wonaga atiriri ni kuri andu marerirwo tari wa rume ana riu arume athiko ici ugakora arerirwo kwao ni kwarwagwo so aguthio na kuhit mutumia wake ndarona a big deal agikoiria kana baba wake hura mamu wao ndio ndu gatiriri most of these things ne maundu ne kumeta ne maumeta kuria urereirwo nona angikorwo urereirwo kundu kwina thayu ndukienda guthi gwaku kwage thayu na wona gutire na thayu na we wareretwo na thayu una pack ugathie so kwangu I feel like kihuma muno nona haha turarerera ciana citu reke tucirerere environment njega niguo reke tutige hindira twina arguments tutige kuonia ciana kwina arguments oko ni murarona kabu muruire na kuu ri ana mutikonie ciana ni murarwa nona and then watu wapendane na andu matige kuma nja wa kaingi muno njingurie niki gicungagiriria maybe mutumia kana reke njuge muthuri kuma nja ya kihiko maoni maku iyo ngiuga niki wa mbere kwera gwatiriri mundu wakuma no ariuma acha tiga kuga uguo acha nikwambie ni gitumi kia maybe kiria gicungagiriria ni mitugo na kau ni kaundu no yo kiuma ni ukoragwo it is planned ukoragwo ufangite si ati kiundu ati riu tuguthia na guku ndona thinga chiti ndona kiboi kiga ndathinga chiti hakuna kitu kama hiyo ni kaundu ukoretwo ugi strategize ni kaundu ufangite tondu ukigakinya ni gwika uguo ri ukigakinya ni mocemania ri nigetha riu ubange ri ni maundu mariku hihi matumaga hihi mundu akinye ni gubanga ati ni kuma nja ya kihiko ni kuri andu makona last
waganu roho wao waganu takwenda kutangurani uria ngwenda kuuga na ni kuri andu okay me basically I think ni waganu iyo ni roho tu chafu tondu na ngikorwo gwaku tuge mukire na issue gwaku that is not a good reason kana reason enough ya kumaja yake tondu gutire couples makoragwo me sawa 24/7 hakuna no andu ni mahitanagia ni njui we ndirakuonera itini na reke ngwere ni gukuhe time ari na ni njui ndakuga acha so mimi kwangu ni mitugo miaganu iyo ni ni kwaga kwihe gitio wa mbere tondu na ngikorwo ni muragia nae that is not enough reason for you kumaja maundu maya ni maikaragwo makariririo no korwo matirahotekeka ri jipatie shughuli ukamba ugeka atia ukamba ukehera no anyita so I don't think gocheat ni kaundu ukoretwo ugibanga si ati ni reason ati nina cheat ati bibi yangu hanipei sijui hanipiki vizuri nina cheat kwa sababu ati bibi yangu nikimuita na nyamazia ne ulimo wewe ni kwagana we mwaganu na riu ri haria andu ni mugaga muno ni mafata Biblia na makauga atiriri ni Solomon ahikiria atumia aingi yes uguo makauga atiriri nao mena right yo ya gukorwo mari aingi tondu tatheci mangi maugaga atiriri muthuri angikona atumia aingi ri tio maraya but mutumia na aingi ri kana ena eriri ni maraya. Let me tell you something, the world will never be fair to women. Okay. Wanyita tutiga atire hende ati the world will accept us ati na tuhitie mato accept itakuwa tu kila kitu itakuwa tu you are doing wrong wewe ukiwa mwanamke unajajiwa harshly kama mwanamke kindu kia mbere Solomon ri ari natumia acio ari nao aingi muno tugakiuga ucio ni Solomon na ni Biblia ni kwandikwo toga na ni rugano ni kwandikwo so thaici ri mundurume thaici ndioi ni mundurume uri kungihota gukorwo agikara na atumia ingi na akahota kumasustain wikoraga na arume aria mena mathina nio matia kuigirira atumia ingi na ni atumia kinyota ngi afford wanyita kiondu mwanamke ni garama ugakora mundu na afu turario horo wa cheating ti polygamy cheating ukona tu maybe mundu andu eri wena mutumia na wena side chick riu ucio side chick no eturaririria tondu ni kuri andu magithia mukaagiri reke gikiongi na agetikira no na mutumia agetikira kauga ni sawa korenda ni kuri andu makoragwo uguo makauga ni sawa reke kaende but hiya kucheat ni no ni njigua atiriri nigetha muthuri a cheat ni akwagite thayo mucie tari uri ni no heane example though diraitetera rume no heane example ni kwirega gukona mafuriko na haria uguo barabara ni Kasarani ni kwirega guko kwina mai mahitukite na kirori gikigona Nissan gwicia no uririkane na muthenya kwagire mai ri ndahapenite ndaumite tauni uguo ndari ngari-ini rona ngari ciihurite hau ndapenire ngiuma na ru andu maihurite hau ngihitukira mundu aikarite ngari-ini yake personal akiaria na mutumia wake akimuru ekilite loudspeaker akimwira atiriri me ugire kwa mumarara mothe ndokuma you know ara accuse of something on a daily mind-ini yake you know haya nero auma kwa mumaraya auga ni mai mahitukite kuma ri mai mari mahituka hau you know ni ndona ni njuga atiriri ona ithu atumia nitucungagiriria maybe athuri aitu kuchiti gitumire ni undu wa riri mundu ni uramu accuse of maybe doing something iretare mind-ini yake ona no iro theci no iyite wote ni wajia ni ukuikora ni uraia kindu kiu nigetha riri gitwike ru niki ni ma self discipline is very important God ndirarega but ona ithu atumia ri ona ithu ni tuhitagia ni ura accuse mundu mind yaku tondu ni undu wa
nĩ twabatai gũkorwo twĩna understanding thĩinĩ wa marriage nĩgetha to avoid bara ici cirakiumĩra. So we nĩ kwĩ blame ta mũtumia ũkiuga we wĩ blame tũraria ũrore nĩkĩ wĩ blame tiga kuga ithuĩ atumia wĩ blame. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ aingĩ atumia nĩguo mekaga ndari out of experience na kindu ndonire na muthuri akiakiucio ngionaga na ngifeel tondu ariri ona ndanera mundu uguo koguo we niguo ndakwira atiri umenye maundu mani mo macongagiriria ki ihiko maybe mundu bara icio nona to noka no akiso hari undu utekite ni mwambia kugiana na ndarakwa understand we mwene ni maduma hau nona matusho mundu nambia gukwira atiriri uma kwa mumaraya weka noe nona ni ugwikora ate ona ni ukuhiukirwo tuwa maundu macio no mamacongagiriria ki micii no itu guko igikatia mukiumwo bara nie ni nguregana nawe Ngatho muthuri uria ukaga anyuite agaguhura buriri wake atia tuge nona ucio nona aca ni nona tukwaragira wake wa ihiko niki gicungagiriria bara nona ni that accusation na maybe kwaga ki ku understand ya na family ini nona uko wina mind ya muthuri wako ekaga na ndekaga na nie ngurugamira hariri wina self discipline ri ni ukumenya ona wa accuse ri we ni uramenya ndwikite koguo niguo bature ndirarega ni ndeguthi gwika but nona ni gucungiriria bara muci ucio tondu ni urakiusa undu utekite andu ani agima ni andu mataciaranirwo ni andu different maybe understanding ni different nona ugacungiriria bara icio cirakiumira micii-ini itu nie gwiciria riri okay hakwa riu we undu ungi ni gicungagiriria hihi gukorwo kwina maybe bara icio cirakiumirira micii-ini kana hihi hiko gugithira nie ri ni hakwa ni njui kindu kiria muno gicungagiriria ri pesa thiko ici okay pesa misunderstandings ya pesa gutiri communication tare uri thiko ici atumia reke heana example thiko ici kuona muiretu we mwanake utari na pesa isi rahisi ni wambe wethe pesa riu nigetha ucoke wethe muiretu ni ndina kiria nwe niki ni reke njuge ni riri nwe niki muko mwina mundu mwina thina jeni mugakura hamwe mukomaniriria no riria mundu agia mbeca agathi gwetha type yake you know mundu macio ni matumaga ona theciri mundu you learn from that ukoya mundu already ki ina mbeca ngaiguo kuga atiriri ona urakora riu ri mundu ucio ni okani ona mbeca ni hindi rwambia gwetha ki mundu ungi ugoka go spend no reke ngwire ona mundu ucio wethagwo wakeri ni spendaga mbeca muno iria mwanetha na ruo ruingi no kaigua ruo uko mugakora ni murabishana in and out ni murabishana muno kindu kia mbere kama bwana ungikorwo kenjeri guyo agikorwo muthuri waku ni aruta wira na ni urona ni arrange build we wita mutumia keep up wira akuti ati muthuri ari gutigaga nyumba toro agathi guthukuma agakurehera na nginya kiria arakurehera nduraiganira you get wona angikorwo muthuri waku ni umakira kwa gathi wira my friend ona we ukira wike kaundu we mwenyewe wikurie we mwenye we mwene si ati wira ku ni gutinda hau ikarite thi ukiheanaga demands ndire na maguta ndire na nguo ndire mkatafuta pesa you get wita mutumia ukira uthi ugeyethere tondu reke ngwikwire hau hakumwo na mundu agathi agetha type yake at that time ndire asimista wega it is true na ni agothie by the way agothie na agotige niki how keep up you're not keeping up akoro ni arathi gucemania na maseneta na maki ama akona mabiashara thi umenye wira ucio arutaga ni uriko thi wikare hau agufundithie amenye kina na kina kiendagio na kina aguthiaga you know you support him not ati athia arathi kwira biashara yake we witoro ugatigoi mi wacha tu ni kwambia ukweli we wira waku muthuri waku athinekire hau ni gwetha mbeca na we uri hau you get ni kuria thuri matendaga most of the time mutumia aruteri try to show your man the reasons why ufati guthi wira you get afuru gutindaga nyumba ri ugutura hakiri-ini cia kirimanire norona ni kuria aria matagikihota kuruta wira ni tukiuge ni arwaru ni kuria andu makona
na health conditions nacio nĩ tũrakĩma understand but kama uko sawa na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩna hinya athiĩ wĩra kĩbarũa ũkĩra nawe wĩna hinya wanyita tiga gũtinda wĩikarĩte hau tondũ reke ngwĩre akinya harĩa on the top nĩ agũthiĩ ethe mũndũ wa kĩrathi gĩake mũndũ ũrĩa mararaini wanyita no rĩu we waigĩkiuga nĩ kũ relax utachwa hiyo wacha nikwambie ukweli. Na Jane ndina kĩũria maoni maku nĩ marĩkũ hihi tondũ kaingĩ na kaingĩ athuri nĩ mathiaga magakĩtũhũthĩra rĩtwa gũ cheat kana mena side chick no mũtumia na wamenya no kamuohera no we ũngĩ mũtumia angĩkorwo nĩ achitĩte mũrĩkanagia hau na hau wa mbere kwĩragwo atumia rĩ tukoragwo tũmbĩtwo tũrĩa ngoro hũthũ na nĩ tũhotaga kuohanĩra mũno na he mũtungatĩri ndathikĩrĩirie akiuga atĩrĩrĩ tukoragwo na qualities atumia tukoragwo na qualities ta cia Ngai because Mungu atakusamehea wĩkĩte ata kana wĩkĩte nĩ agũkuohera wamuhoya muhera nĩ agũkuohera so atumia rĩ nĩ tũhetwo roho ũcio wa kuohanĩra no niĩ ngĩgũtara mũndũ achitiria mbere please no arĩ chitiria kerĩ na no arĩ chitiria ambia inakuwa habit so the moment ya cheat kĩũraruga haya Jane no ngũria atĩrĩrĩ thimũ nĩ cicũngagĩrĩria hihi mbara mĩciĩ-inĩ yes thimũ angĩkorwo wa mbere rĩ angĩkorwo mũtirĩ na trust no mwĩrũĩrĩra thimũ rĩ na thimũ ya mũndũ ũcio ũngĩ rĩ tiga gũtinda ũkĩmĩtangatanga we no advice mũndũ oyage thimũ we ũkoya thimũ ya mũthuri waku nake akoya yaku hihi we maoni maku mangĩkorwo marĩ kĩ we no ĩtekanĩria atĩ niĩ no njoe thimũ yaku ta mũtumia waku na niĩ ta mũthuri waku we no woe yakwa ni hatakĩrĩ na thĩna but nĩ kaingĩ mũno thimũ ici nĩcicũngagĩrĩria mbara mĩciĩ-inĩ mbara rĩ nĩ nĩkĩ nĩ njiguaga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ethaga nĩkĩo wonaga ũngĩkĩoya wĩna intention ya ũndũ ũngĩ mwega rĩ no thikũ ici muoyaga thimũ but mũndũ nĩakoete tempted obvious kũrora you know warorera thimũ ya mũthuri waku tũtige wana ũguo we na kuoya maybe kũrora thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ kana nĩachitiwe hauca niĩ thimũ ngĩoya rĩ nĩ either ndĩrenda kũhũrĩra mũndũ ama he kĩndũ anjĩra ndĩmũrorere ũguo we hakuĩ ũngĩra mũndũ wĩ harĩa nja mũndũ ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ kana mũndũ already wĩ kĩhiko-inĩ anyitage thimũ ya macenjanagie thimũ kana we ũngiuga atĩa kĩndũ kĩa mbere no woe thimũ ya mũndũ waku no woe no ũrore lakini hakiri ciaku rĩ ũkĩoya rĩ ũroya ũrongoreirie kĩ angĩkorwo ũrathi kũrongoreria tũirĩtu tũrĩa tũramũchat of course nĩ arachatwo ukweli nĩandĩkĩrwo tu message tondũ nake tikĩrĩa tikĩmũte atĩ arũga athiĩ tũguo athiĩ hana kĩmũkari ndaronwo you get no arĩandĩkĩrwo message no arĩhũrĩrwo of course no arĩhũrĩrwo no we ũkĩoya rĩ tiga gũkorwo ũrarongoreria gwetha atĩ acio maramũchat ũguo uga mũndũ no oe thimũ ya mũndũ ũrĩa ũngĩ no oe thimũ angĩkorwo nĩ ũrenda yaku ndĩrĩ na kĩrĩndĩ tina nĩ ũrenda obvious kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũguo no akwĩre atĩrĩrĩ ke ngũtũmĩre credit ndũmwĩre ũrĩ mwa gũtũmĩre credit wari na yaku na angĩkorwo ndarĩ reke ngwĩre nĩ hakwa no njuge atĩrĩrĩ reke mũndũ aikare na thimũ yake tondũ arĩrĩ maũndũ macio nĩ macangiagĩra part nene mũno ya ndigano mĩciĩ-inĩ na mbara I think thikũ ici andũ nĩ maratake kĩrĩa kĩhiko tarĩ kĩũndũ kĩnene as in tarĩ kĩũndũ kĩũru na kĩũndũ serious you get mimi the way I think okay niĩ kũringana na niĩ kĩhiko rĩ muoyana mũndũ na mũrata waku mwendanĩte mũikaranie you get and the idea is gũsupportana mũteithanie kũgrow mũteithanie kũgĩa ciana and what not na kũihũria thĩ but thikũ ici rĩ mũra atĩ nginya thimũ ya mũthuri waku ndũngĩoya ona nginya pin yake ndũĩ ona kũngĩgĩa ka emergency no ũthire ũkombe na kũu tondũ ndũngĩhota ku access thimũ ya mũthuri waku password
ati tondu woya password ri ni either ni uguthi wike kiundu kioru mundu na kwete mtendo via no cenjanie maritwa mairitu reke tutige gwika ati kiundu giki ni ithu turakirituhia you get ndoya thimu yake ndahura thimu ndoya ri ndirenda kuhurira mami kana ndirenda kuria kiuria mundu nona reke njoe hure thimu story cio ithire no anyita thimu yakwa ndingihurirwo ri na ni undu serious ri no oe thimu na acokerie mundu cia muhe ndagika kadhaa ringi ni agukuhurira later no anyita uhoro wa gutinda ugithio gi scroll ma message ri we niki kiuru focus oya yaku we uthi uga scroll tiga ikuritu hiundu uyu be with your best friend huthi maundu freestyle tiga iguko serious you know ati sijui mtu akitoka we uresiria athie na ni nona riu maundu macio numagira you know muturire muritu already tiga ikurituhia this is how I take it muturire muritu already andu maretha pesa mwicirie uria mugwetha pesa tiga gutinda hau mugiciria negatively arafu ri no na muikarite thi muri eri ni nyu mudecidaga ta uria ngugite gitu kiambiriria ni nyu mudecidaga uria mukwenda guikara angikorwo muguikara na thayu muikara muagiriete turenda guikara na thayu na ukahota kuonia mundu ucio ngi atiriri no ni trust ugerie nigetha aku trust wanyita mu trust na inyueri umuonie no nyume na kuja ndute wira na njoke ono tuko na gutiri undu nyuma gwika nawe ukehokeka yes that's the word we hokeke mwenzako ehokeka na kiatindago mugitengerania ta Tom and Jerry gutiri kihiko gikurugama na Jane njurie kiuria giki mutho njire ndikakiari muno no mane maundu maria magituma mundu kaingi akiume kwao mucii maundu ma maybe bedroom ni macungagiririe bara ni reu kuure kuringana na ni ri ndire ndaigua ndire nda experience so ndire na comments no anyita like I don't know riu ninyu ni guikara thi mu decide mwarie mumenye we haku maoni maku riri maundu macio ni macungagiririe bara no tuge ni no macungagiriria thiko ici andu aria twi nao thiko ici ni macungagiriria tondu andu kuringana na ni to ndakwira ni maituria maundu muno ikitu tare ure ukihikia muthuri waku he muiritu twarutaga nake wira njirire atiriri actually ona ndiari muhiku no we tha icio ni anditaga anjirire atiriri before hikiria mundu ri ta wiyuria atiriri angitemangwo angiunika maguru mothe meri ri kana ahio thio wothe ri no bado no thi na mbere na guikara na muthuri ucio kiu nikio kiuria ubati kuyuria before hikiire mundu mundu uyu angihara athire fiu kumania na hau acoke atinangio maguru na moko ndari na ringi ahie mundu ucio ri ni ukurugama nake ero ni matwire hau kianda ni hakwa no ndugame nake tondu ni kurategemea ningi muratwaranaga atia nake you know aiko ni mundu uragutiaga ri ni mundu riria arari nacio ni araguteithagia ri ni hakwa ndingia kurugama nake aiko ni arandeithagia no aiko ndaradeithagia ri ngeheria so tondu nire handu hangi makiuga atiriri aiko muthuri no atige mutumie na ndari muthuri ahara ona mutumie na right ya kwehera the way I feel it hedera mundu ekora in such a situation tuge tariki ni agi accident ni arwara no macio ti maoni makwa ni handu ndonete andu makiuga na ndirege no kuri hauru na uru ri it will not pay out arafu ri ugakorwo ati mundu ciana mwina ciana ciake ni umuciarire ciana true I think it is always human kuikara nake kurugama
kurugama mundu ucio hindi iria ethi you know thiko ici atumia tene okay tuge atumia tene ti thiko ici atumia tene mekaga uguo athuri magathie makeananga hindi iria mena bonathi makaria hindi iria riu ciathira niguo mecokithagia micii na hindi atumia mamonagia kanyoni wa ngethe you know mi kwangu naweza sema hindi iria mundu ekora ena situation teo like mundu ni arwara na ndugatiganirie mundu hindi iria lowest na get mundu ni ateanagirio kuga wacha hii ni sahau reke ndimunyitirire reke ndute wira wa Ngai uguo we in short renda kuga atiriri mundu ndagoke na ndamwenda ni undu wa mbeca ndamwenda ni undu guoko gwake ni guthaka ndamwenda tondu ena na thutha vitu ka hizo kindu kia mbere ri before wingirite kihiko-ini we urio kiuria kiu ndakwira ndakukorwo ndakuria haha ati mundu uyo angithie ona atemangwo athukane ahane kindu gitari kiega ri no uthi na mbere na kumwenda kindu kia keri mundu uyu ri mundu uyu kairia ndimuhikiire kana ndimuhikitie ri ni njethete utheri wa Ngai ni njuritie Ngai kana this is the right one ni njirite Ngai anyonie the signs ama this is the right person tondu riu thiko ici ri muracemania thiko igiri ona mutimeyanite ona nduritie Ngai undu ona una ushaingia kwa hiyo marriage ukuthiika undu tambitie na Ngai ugathia gwetha Ngai kuu gatagati it is always right you know uria Ngai undu wothe ona biashara ukiambiriria uria Ngai undu wa gatatu tiga ikurituhi uhoro wa ihiko ni murasi take so serious ndirigwa thiko ici nginya kwena sijui spiritual awakeness atiru ni higo ru kwena to teachings tweru twiho we ati weka uu anga weka uu anga ndugeke uu ndukamba gwika uu you get reke twimenye no menya atiriri kihiko ri it's supposed to be you know kaundu gatari gakarituhie kana kiundu gitari exaggerated kehuthire kiugo kiu andu ni mara exaggerate hiko muno kwanza thiko ici murero wana wa mwahikania no mwiritigana na gukeranwo atiri na ugathi na mind iyo no tugatigana uthia na mind ya no tugatigana na ngikoya niyo mind no mugutigana obvious mentality muikare the andu eri afuki hiko ni kia andu eri mena mitwe miega uko physically fit uko mentally fit kama una feel you are not ready don't even try it mukorwa oi ya tukiarie tukirikiria twawe kundu kuge tugithiaga tutigagicererwo tukore maandamano mathirire ni hakwa ingienda kwira eroreria ituri ni atiriri ni dinera mundu ndakahike yes kihiko gicama muno ni kiega fio is the best place to be when you meet the right person and a mature one you'll feel mundu na igua wega muno na ndukana henio ni andu ati kihiko ti kiega ati ni ng'ania giake gitia kirio uguo ucio ni ng'ania na aiko na ndugathi hau ukienda kugeria yes uthie hau na mentality ya Ngai aguteithie wige Ngai mbere na maundu mothe ni mekwagira that my last word so turekererie na njuge ni thengio muno wewe rorera nginyagia hau Ngai kwira ni kama kawaida ni kwendete muno kuma guku kwa mundu gwitwo Janet TV ni thengio muno nie ne ndimwendete na angikorwo mawira erorera na ndo subscribe ta makani ureka uru subscribe comment hau like share na nigetha video ikorwo ikionwo ni andu ingi na reke gigikwira nae mwiroreri wa ngatho angikorwo wewe wa ngatho ri nduri uroka guku mwena uyu ngiri rada okay na guku na nyu ajane ri muke mwena uyu wa ngatho mu subscribe ri noguo niguo nigetha channel igithie na mbere na ku grow nie njitagwo Njane nginya hindi wengi ndimwendete muno na mutikariganirwo gutuma mirigo yanyu mukihuthira app ya Jopasins angikorwo wi hau wina murigo ni wagura kindu kuma ringi tauni na ni urenda kureherwo na guku Rwesambu
etia raida kuma kwa app ya Joe Parcels akorwo agigutumira murigo kana agikurehera murigo waku. Reke ndigikwire app ino ya Joe Parcels ni very affordable, na iramenyerera muhuko waku we muhutiri wa app ino, na ningi ni convenient ati gutiri ma story maingi ati anga ki ni safe, gutiri ati murigo waku ni ugukorwo ukiura. Murigo waku wakuo ukurehwo hau o wega o kiria utumanire kana kiria wetirie nikio kureherwo. Ningi kambuni ino itu ya Joe Parcels areke nguririkanie ni insured ati kindu giaku kingiura ki moko-ini ma ithui kana moko-ini ma ithui kambuni ya Joe Parcels ni tugukorwo tugikurefund kindu kiu giatuika gia gukorwo gikiura. Taringi ria muico nie njitagwo Jane na wapenda sana. Bye. Bye.